mahingũra failo ĩyo in the Ministry of Education. Atumia amwe arĩa nĩo ene na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia ene mĩgũnda ya macani ya Kentmere, Tigoni na Limuru marũrũnganĩte na njĩra ya mahoya kũmenereria wĩgwatĩri wa mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ arutwo a cukuru wa gũthomithia kothi cia ũrĩmi wa YMCA Tigoni. Ithuĩ tũtingĩona mbeca cia gũtindaga magoti-inĩ, no nĩ tũĩ twathitanga cira witũ igũrũ kwa Ngai kũrĩa kwĩ Jehova ũrĩa ũtuaga macira na kĩhoto, atĩ cira ũyũ nĩ ũgũtuo na kĩhoto, ciana ici icokerio mũgũnda ũrĩa wĩ wao. Waheanĩtwo ĩka itewanu na ĩna taito ithatũ na tũrekũĩra ũrenda kũiywo ĩka 30. Ĩka 30 nĩcio tũrarũĩrĩra na taito ĩyo nĩ ĩrauga wega ĩkauga perpetual succession. Kũringana nao maratarĩria ũrĩa gĩcunjĩ kĩa ĩka 30 kĩa mũgũnda ũyũ kĩgwatĩirwo nĩ ũrĩa ũtaramenyeka nũ na ũrĩa ona thutha wa mageria mothe ma kũrũgamia wĩgwatĩri ũyũ athiĩte na mbere na kũiriga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda na gwatũranga mburoti. YMCA nĩ ĩrĩ trust na rĩrĩa twathire igoti-inĩ twathitangĩte trustees, tũgĩcoka tũkĩrwo tũtikwagĩrĩirwo gũthita trustees, tũkwagĩrĩirwo gũthita trust. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũthitĩte trust ya YMCA na nĩo mahetwo order nĩ igoti atĩ matikae gwĩka ũndũ ona ũmwe. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 100 waheanirwo nĩ Comba ũrĩa warĩmaga macani gũkũ ũrĩ wa gũthomithia arutwo kothi ciegemaine na ũrĩmi na handũ ha gũthingatithia gĩthomo gĩkĩ na kwandandũra cukuru ũyũ nĩguo ũgune aingĩ ũkoretwo ũkĩmoca na rĩu ũgĩkũĩrwo kũhotomio nĩguo mũgũnda wothe ũiyũkio. Rĩu aramati a mĩgũnda ĩno marenda gavana wa Kiambu kũingĩrĩra na kũrũgamia ũkũria ũrĩa ũratwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo gwathĩkĩra watho wa igoti na ũrĩa ũregaĩra mũgũnda ũyũ kwĩyumĩria nĩguo mũingĩ arĩa nĩo aramati a cukuru ũyũ moranie ciũria na macore kĩoneki kĩa cukuru ũyũ ta ũrĩa kwendekithĩtio ũkĩanjĩrĩrio. It could be a university in future, but at the beginning no ikare vocational. Tondu ciana iria itarĩ no hoti koretwo igĩũka gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.